Ino ni tauni ya Gorika ira ni imwe ya tauni iria irakura na gikiro kinene undu uria ukoretwo ukigucereria wonjoria indo itiganite ndeto iria yambatirite ikiro cia ucenjania wa mbeca guku indi ona kuri o uguo aikari na wonjoria guku makoretwo na mateta matiganite megie utheru kuihura gwa kioro giki gukirehe muruki moru muno ndeto iria yatharaaritie biathara guku thondeke narua tondu ona nduka cio ci hakuhi citirona thayo na riu tondu no kiihuru na no kirageria kurutwo no tukenete riu tutire na muruki munene onjoria ya ni mataririe ni mahinyereria ni mathina maingi ta wagi wa mai matheru thiini wa thoko ini no gatagatiini ka maundu mangi maria mangienda makorwo makirorwo niguo mahote kuhura biathara matagwitigira no tukene muno kungiuka mai thiini wa thoko ino ta riu ona ngithi kioro giki gia guku gwitu gitire na mai giko kiu gitire kiroka wega kuringana na uria turenda tondu thoko ino ndingiikarika itari na mai na kioro no nginya gikorwo hakuhi na mai kumana na mathina maya thirikari ya gavana Kiarie Badirisha ni iranire kugacirithia utheru thiini wa tauni ino na kuria aikari matigitwo na gikeno thutha wa kioro giki guthondekwo David Wakafa uria ni murugamiriri munene ministry-ini ya urimi na ngirigaca akiuga ni maiguithaniirie na aikari guthondeka cioro ingi no mwaka kirike umuthi na rucio exhauster haha maundu mothe ni marihe gugikinya rucio kioro kiu gigukorwo gikitheru na andu ni mekuhota guikara na riu ni turona ni kirathondekwo na ni gikire dawa no riu ni marauga ni mekwenja kioro kingi ni undu wa maundu maria mekuo thiini wa Gorika undu wa makinya maria gavana witu ambiriria gutuera tukumucokeria ngatho muno tondu horo wa ma ni ati ni tukoretwo na thina wa kioro ihinda inene muno Wakafa ni eraniirie ukinyaniria wa tabarira cia utheru thiini wa tauni ino hamwe na tauni ingi iria iri kaunti-ini ino ya Nyandarua niguo gukinyaniria riera riega riri athingatite muingi kuiga utheru wa gikiro kia iguru tuge ti kurekererio ni andu maingihite muno drainage ni ciuire maratathi uguo kuri jeci tuhete wira wa guthii gikiriaga drainage na gutuguta kuyuhire thabai guku jeci ni ratugutire wiki iyo yothe twirite tugutite na ngwicia no metikanie na nie itura riri ria Gorika ni riajitie gucoka uria riari tene ni tungimwira aturere handu hau wega nigetha kioro gitu nigetha tukinyanirie na utheru uria turenda wa itura riri handu ini ya Kameme TV kuma kaunti ini ya Nyandarua ni jetagwo Francis Mwangi wa wira.